Karibu sana mheshimiwa. Asante sana, asante sana. Our chief guest and the cabinet secretary for education, our cabinet secretary Moses Kuria, our governor and all the guests present. Na do the Murang'A Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyambe ndĩmũcokerie ngatho kuma ngoro yakwa gĩtina tondũ nĩ inyuĩ mwathire mbaro tini mwena wendo mũingĩ mũkiuga betie kĩ mũgire betie kĩ na niĩ ngera Ngai anyũmbĩre ngoro yaku mwĩtira ngĩmũtungata na ngĩka maũndũ mothe njĩkage kũringana na wendi wa Ngai. Ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũka mũcemanio ũyũ on behalf of your children. Nĩgũka kũmanyitirĩra nĩgetha rũciũ rwao rũgakorwo rwĩ rwega. Gũkorwo ũmũthĩ nĩ ũraheo basarĩ ti kuga rũciũ rwaku rũtigakorwo rwĩ rwega. Mũthiĩ na mbere na encourage ciana cianyu cithome na kĩo. Mũthiĩ na mbere na encourage ciana cianyu citigakuhĩrĩria andũ arĩa maramenderia bandi. Mũthiĩ na mbere na encourage ciana cianyu ciĩtĩkĩre tũrũane na njohi iria ciratũma matigathome nĩgetha rũciũ rwao rwagĩre. Itanathiĩ mũno nĩ ndakenio mũno nĩ ciana cia thukuru ĩno yuma haha na he mwĩrĩ kairĩtu kangĩ kuma haha kawa hũndũ wa primary na gĩtĩo kairĩtu kau goke na gĩtĩo representative wa thukuru ĩno Don Orion oke haha na gĩtĩo. Kairĩtu gaka nĩ mwakenio nĩ kairĩtu gaka nĩ kamũ inspire na tondũ nĩ niĩ maitũ wa kaũntĩ nĩ mũkũhe rũtha ndĩkagũrĩre ratio mũndũ nĩ ngũmĩkĩrĩra school fees no mothe ni ũndũ wa raji nĩ gũka ciringi 5,000 gathiĩ karĩa raji. Asante sana. Nao nĩ ũndũ wa twana kũu mwarĩkĩra nĩ twaria na gavana nĩ ekũmuongerera mũthiĩ mũmagũrĩre raji nĩ ndamanengera ciringi 20,000 magũrĩre ciana ici raji. Asante sana. Hawa watoto ni baraka kwetu kutoka kwa Mungu, tunawapenda. Last year Christmas nilikuja kuwatembelea na nitakuja na nitaendelea kuwashikilia. Mimi waziri nataka kukuomba kwa heshima. Mimi naongea na waziri tafadhali wa education. Tulionana na tumeongea na nikakwambia kuna shule za Murang'A ambazo hazikupata pesa ya capitation ya free primary education. That was second term last year and third term last year and JSS. Mimi ninakuomba waziri kwa heshima, tafadhali hakikisha imeachiliwa. Over 50 schools from Murang'A County did not receive their funds. We love you, we are happy that you are here. Lakini sababu kwa hapa tupe ruhusa tukuitisha hiyo pesa kwa niaba ya walimu wa shule za Murang'A. Mimi jambo la pili waziri, kuna rafiki yako nataka ukunywe chai na yeye. Na huyo ni Vice Chancellor wa University ya Murang'A na jina yake ni Dickson. Mimi nakuomba, anaitwa Dickson Nyariki. Ni rafiki yako na nataka mkunywe kikombe ya chai na yeye. Umwambie kuna mama alitoka sokoni akapata watoto wawili wa jirani na mtoto wake mmoja. Alikuwa amekuja na mandizi 2. Na juu alikuwa anataka mtoto wake akule mandizi mzima, alipea watoto wa jirani kila mtu ndizi, akawaambia wakatie mtoto wake ndizi. Mtoto wake akakatua nusu akakula mzima. Huyo Vice Chancellor, this is a university that we want to benefit the local people. Hata kazi ya kufagia analeta watu kutoka nje. Tunakuomba kwa heshima, we need some shares in that university. We need some opportunities in that university. We need our people to be hired in that university. And that is not a request, that is a must. Nimokwenda nimwalererie. Nimokwenda ajarie ma. Jera waziri ma. Vice Chancellor era abeke ciana citũ. Ona kũhatana tũĩ na tũtirenda maũndũ mawĩra ma kũhata. Andĩkĩte andũ akwao kũu mararia gĩkwao na nĩ tũrenda ciana citũ ciona mawĩra. Jarie kana ndikarie. Jarie kana ndikarie. Waziri, hawa watu wananiambia wamefurahia sana umekuja na wanakuomba kwa heshima. Shule ya Karega Secondary ukuwe chief guest for praise giving ya mwaka huyu juu wameperform vizuri. It is the best day school in Murang'A County. Nikimalizia, gavana nataka kukushukuru. Ndio turuteire wera mwega gavana. Ameangalia nasari. Gavana ni arorete nasari kada arorete nasari. Nemo mwene napre na kunyitira gavana.
Ni amororete na kang'ata kia. Gavana ni thiete na mbere na kumurutira wira. Tumwire gavana haha nĩ mĩaka 10 express. Mũrenda gavana athiĩ 5 kana 10. Mũrenda gavana athiĩ 5 kana 10. Mũrenda gavana athiĩ 5 kana 10. Gavana tondũ tiwe wĩyathaga nĩ ithuĩ tũgwathaga nĩ ithuĩ tũgũikagire kura. Tunataka wewe uende 10 express na muende pamoja na MCA wako, wanafanya kazi mzuri. Tunawapenda and you are the first assembly in Murang'A County kutuonyesha uongozi pale chini pale kwa wananchi wa kawaida. Ndake na muno niguka guko ni muona ndaheana ceki cia ikundi ni murona no ndirathi na mbere na kumunyitirira. Ngai wa moyo amurathime amwikire maundu manene motugi na mamagegania na betieke. Asanteni sana. Thank you muno mheshimiwa betieke. Mutinye muhorere makofi mega. Itaneta seneta witũ nĩ kwenda kũrecognize MCAs makinya matongoretio nĩ majority whip. Njoke recognize mheshimiwa Gicobe wa Mbatia kuma kũrĩa Kariara. Njoke recognize mheshimiwa Kamwaga wa kũrĩa Mũgoiri. Ngai wa moya mũrathime. Nao nĩ kuoya kahinda gaka nĩgetha